Nĩ thikũ ya 10 kuma rĩrĩa kigeranio gĩa KCSE kĩambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa githomo Prof George Magoha agĩtongoria mihang'o ya kunyabara kigeranio gĩkĩ kaunti-ini ya Kiambu, kũrĩa augite mutaratara wa githomo ndugucenjio nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa murimu wa COVID-19. Akiuga gutherema kwa murimu ũyũ mathukuru-ini nĩ gũcokete na thĩ na thukuru ikahingwo na ihingũrwo o ta ũrĩa gwabangĩtwo. For now, for me to summon the education stakeholders to look afresh at the timetable. So the timetable remains as we had decided earlier in the year. And by the grace of God, the children will come to school the time we said they should come to school. Magoha nĩ augite wici wa igeranio nĩ ũng'ethanĩirwo naguo na njĩra nene na mwĩkũĩrwo mũnene wa wici wa igeranio ici nĩarĩkĩtio gũikio ngono na kaunti ya Kiambu gũtirĩ na riboti yothe ya wici wa igeranio. The attempted early exposure of examination, because we arrested one of the key masterminds, was arrested in Rusinga, and therefore we have disrupted the rogue nature of people who wanted to start exposing exams before time. Kaunti-ini ya Naikuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya githomo Simon Abukwesi nĩ akumithĩtie gĩko kĩa arutwo 70 kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Anesta arĩa maingĩrire thukuru-inĩ wa iritu wa Anesta Precious, kũrĩa aheanite mũkana atĩ arutwo na arũgamĩrĩri a thukuru icio wa imwana nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Kigeranio gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtirihwo kiumia turorete, nayo mihang'o ya kũmaka kigeranio gĩa KCPE igĩtanywo kũrĩka o kiumia kĩu. Shule haiwezi kuwa mahali ambapo tunakuza wahalifu, ambapo fikra potovu zinakuzwa mpaka wanafunzi zaidi ya 70 wanatoka katika shule kwenda kama wanyama kwa shule ya wasichana wakiwa na nia mbaya. Na hawezi kutoka hivyo kama kuna viongozi, kama kuna mwalimu mkuu, manaibu wa mwalimu mkuu na wengine katika ile shule. Yanamaanisha kwamba hiyo ni shule ambayo haitekelezi wajibu wake. Niripotera Kameme TV, Retorokoni Wajiro wa Foro.